ikere kare ya kere tafarira nege kuyogwa thararuka tukena mweshimbo akuma kure theni wa county ya Kirinyaga waikereta Gadson Muchina nwe tukena ake kuma kure ya Tembere Ward nwe tukena ake roshini romo na tukialire maundu matikanite megie county ya Kirinyaga maundu mwana maundu mare mathambe na kuyumeria guko florine mundu ugwetwo mweshimbo wa Gadson twakiriria uhoro wigie gicunji kiu ukorwo gikiguithio nginya haria ciringi mirioni mirongo iri ara no mukoreto mukirame kamuno makiria hihi mufagite wekatia muhana ta ajube akonti ya Kirinyaga wabere ithwe turehoka ngabana ne guthikiriria kiriro gito okay na tuika wa guthikiriria kiriro gito amenye tutithwe turarira ni andu are mekuria kianda na wira wama ni wajiku wira wama ni ati akoro governor e advisors ake ada mamu advisors ga wega politically nego the issue is very hot na mwananchi wa kawaida okay tondu andu are ma benefit ga ndirenda gukwira Kirinyaga kuma twanjiriria county go support githomo na bursary nego ni ciana nyingi muno icokete thukuru okay na igathoma na gutirathoma hasa gwito mwea gutirathoma gu no riria kwamenyekirie ona thirikari ya county ni rahota go support ciana na bursary muciari akona okorwa arihio ngiri kenda day school ri basari yoka ya muhe ngiri igiri ndangire mone kuri haisi ndangire mone kuri haisi ingi wanyita na uhoro wako define kiugo need the case I need somebody who is needy hadu hauni ho turagwira needy does not mean it's poor okay. There is a difference between poor and needy okay. No ukorwo we tukwikororogwo we mundu uroneka ruguti kindu kibatara no we no ndurabatara okay. Tondu ina mathina ngura ucio mundu needy ucio ni mundu needy okay. Wanyita no ukorwo una ciana ta igiri ithatu secondary na muciari uyu ni murimi niguo no urimi uri arimaga nimwe ni urona uri urimi uratu tisa niguo mundu ucio ni needy okay. Tondu ni ugukorwa kibatara gusukumu ona matiureki undu munene moragio gusukumu hanini nake ahote kuri haicio hi ahote kuri haicio ingi so uri turoria ni ati gavana ni athikiriria kiriro ki andu akirinyaga okay ni atige guthikiriria acio maramuhenia tondu undu wothe wekika Kirinyaga ahenagio akero ni siasa ni kuora huro ni undu wa 2022 2022 is too far okay na no avatani the tables na maundu maingi muno mwanyita na tutiri igate dairuta wira no arute wira angigia the correct advisors okay yes ah mwashimu wa nitoko tukiarele maundu maingi megi utongoria wa county ya Kirinyaga na hena undu tutahutitie na ni wega tukihutia mwana wigie atongoria cio makiri iguru waku tokoto kiyo shoka mwana wako tondu onayo ukire thuretwo ni muingi wa Tembere nima na hihi ona ona make ona igoro makauga gavana MC witu negro okoro atwekirie o no kogwo we ohana ta mujube wa Tembere ni maundu mari kumaya umekire wakahinda kau ukoretwo uri utongoreire ungigana na aguo okay wa mbere re Kenya be gwirio ndumwe thini wa itura ria kwa na gitumio na kia majo kirita ria keri niguo wa mbere nie jikaranagia na ndo akwa nigetha o nirita ria keri uko gicho nirita ria kwa ria keri okay jikaranagia na ndo akwa nigetha menye mathina mao okay. Na gutire kindu gikora ukia batata riria mutongorie hakuhe na ndo tondu ogathina karia gothe kaumira ni urakamenya na makarehe kuri ona okoro ndu kuo for solution at that point niguo we no ndu ugieka na ndo acio ma feel ate mutongoria oni ara marumbuya wa mbere ni no date ate thini wa itura riakwa maundu megi mai makunywa that is now gone ni tutura tonini muno tutigarite okay. Na riu ona initiative ya community riu hau tare tugaga ni thirikari ni initiative ya community riu gwita mbiria kuria magiriirwo gutambia mai woko okoro ni uhoro wa mathibitari gwakwa ni ndatikiire kia through the last regime na this current regime kuna ciongoretwo gitako kahinda gaka okay. Mabarabara no ngoretwo ngicugurikana mo muno challenge ire ngoragwo nayo nene muno ya gwakwa ni undu ni ni ndi town ire nene muno thini wa Kirinyaga wa na town ino ni oil resources ire ni eta kwa Guruvani au Guruvani Guruvani town okay. Na ni ndiracokia ngatho tondu reke ngwirire kuria kwega tukoigane kwega niguo ni turakiirwo thoko governor ni ato promise ile gutwikirira thoko paving blocks okay. Na ni rekirirwo paving blocks na muthenya wa ira ni turacokirie andu aria mara uria twarutirie andu thoko process iyo ni turarikirie ya kumacokia thini wa kindu gigwitwo thoko na rium they are proud there they are doing their work well okay. Na thoko ni njega
undu wa keri ni mai matauni. Okay. Tukoretwo na project ya ria last regime itarikire na niturarikire riu kahinda gaka. Okay. Na riu mai mathiete gukinya tauni andu manyuage mai mega na matheru kuma kirima ini. No anyita. Okay. Na niturehoka very soon governor ni agukora unchi muradi uriku. Muradi ucio. Mm. Thini wa kahinda karia ngoretwo ndikuo ni hotete gukoro nyitanire na andu akiriwasko na njira nene muno. Na tuena siwe jiri uturathondekerwo ni andu akiriwasko. Okay. Na ni guthire rathira ya tauni iyo. Tuena kindu gigwitwo ni twakeirwo itangi nene muno riria riu iroka kufindwo na mai maya maroka. Thini wa tauni iyo. Thini wa matura makwa ni ngoretwo ngicugurika na barabara. Ona riu kahinda gaka kuhitukira thirikari itu ya county. Na ni ngoragwo na foundation yakwa ndimitaga Godson Foundation. Okay. Ikanyitanira na NIB National Irrigation Board. Okay. Na nitukoretwo tukithondeka tumabarabara tuiganona. Ni wira wa kukoragwo guthiĩ kumathira andu akona niguo ndimeraga. O harĩa ũboco wonekera ngamarehe. No mago kamarehera. No nginya ngamarehera. Ohana nyonire thia ĩkonga ĩkarehera ciana. Okay. Ndatengera kwa board ndona kauteithio ga guthondeka barabara ngoka ngathondeka. Ndingitengera kuma investor marĩa mekũhutare taũni yakwa ĩma investor baingĩ mũno. Nda ngathika kairo ũmwe. Ngoka ngathondeka handu ngathiĩ gwĩ thirikari ito ya county nayo ndaheo kĩrĩa ndaheo resources ngoka ngathondeka ta rĩu nĩtwĩharĩrĩirie through the county government budget ito ya mwaka ũyũ mbeca ciothe cia wondi yakwa irakama barabara. Okay. Kwĩna ndaraca ĩrathiĩ na mbere gwakwa itũra rĩa ndindiruku ĩyo tũrakĩrwo na KRB. Okay. Kenya Roads Board funds. Kwĩna ndaraca ĩngĩ twetereire gũkorwo tũgĩakĩrwo ya gakũngũ. Kwĩna ndaraca ĩngĩ twetereire gũkorwo tũgĩakĩrwo kũrĩa gũgwĩtwo kĩamanyeki ya kũringa ciagi-inĩ. Okay. Na process no ĩrathiĩ na mbere na barabara ĩyo nĩ ĩrakĩrĩkirie gwĩkwo BQ. Okay. Twetereire thirikari ĩmĩheane tender. Ndĩrenda gũkũmenyithia kũhĩtũkĩra mbeca iria tũgayagĩrwo cia wondi thĩinĩ wa wondi yakwa nĩyo ĩna irathi iria the best in Kenya cia public primary school cia ICD. Cia ICD. Irathiria njega na smart. Smart bio cia kĩrĩu. Wow. Na ni public school kũrĩa gũgwĩtwo kĩũmbu. Na governor nĩ erigĩte gũkana gatũhingũrĩra irathi icio. Okay. Na mũthenya ũcio ũkaga kũhingũra thoko. So nĩ maũndũ maingĩ ngoretwo ngĩka na no wega gũkũmenyithia atĩ ta rĩu nĩ njetereire kũhĩtũkĩra obici ya women rep itũ nayo nĩkuo ndathire ngĩtwara mateta ma thukuru igĩrĩ ciakwa. Thukuru ya Ngurubani Primary nĩ tũkũreherwo itangi nene mũno rĩa maĩ. Thukuru ya Ndindiruku nĩ tũrareherwo itangi nene mũno rĩa maĩ. Na ikundi ingĩ no igũthiĩ na mbere ta next week nĩ iroka kũbenefit na mbeca cia GAF. Okay. Affirmative Action Fund. No iroka ku benefit nayo. Niĩ ndutithanagia wĩra na andũ. Na andũ othe. Mheshimiwa witũ Kabika wa Thayũ. Nĩ aratwakĩire kĩoro kũrĩa gũgwĩtwo kĩũmbu thukuru primary. Wow, okay. Kũhĩtũkĩra o initiative itũ ya kũnyitanĩra. Na ona irathi nĩ egũtũthondekera nĩ atũpromisĩte ũguo. Okay. No tũrathiĩ na mbere na gũcooperate na aheshimiwa othe na nigetha ndigĩrĩre ni andũ akwa ni mateithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona tarĩu magũthurire nĩguo marutire wĩra. Tarĩu ũmwe kwĩ mũthenya ũngĩ naguo ndĩretirio anake atano mathiĩ matwarwo driving school nĩ obici ya women rep. Akĩheana kuma area yakwa. Niĩ bata wakwa nĩ andũ akwa mateithĩke. Ngabana akorwo na kaũndũ kangĩteithia andũ akwa tũgoka tũgeka. MP akorwo na kaũndũ tũngĩteithia andũ akwa tũgoka tũgeka. Women rep akorwo na kaũndũ tũngĩteithia andũ akwa ũguo donors arĩa mangĩũka meciria kũndeithĩrĩria ndĩmeraga welcome. Karibuni. Tunasaidia watu ya yes. Mheshimiwa ngwĩraga mũingĩ wa gũthurire ũmarutire wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ wakĩaga kũmarutĩra wĩra rĩ wakĩrĩ na mĩaka ĩtano rĩ no ũkamabatara. Na nĩkĩo mathurire na the independent candidate nĩ ũndũ wa kuona wĩra wakwa. We nĩ ũĩ ũrĩa kũrarĩ hĩndĩ ya Jubilee. Nĩguo. Na ndagũithio Jubilee, ndagũithio Jubilee. Manjĩrire asa, sisi hatutaki mambo na chama. We nĩwe tũrenda. Makĩnjĩra thiĩ ũke wĩ independent. Na mathurire ũguo nĩ ũndũ wa kuona wĩra. Ũgĩũka independent no ũgĩũka na ũkĩhĩtũka. Na ngĩhĩtũka na kura nyingĩ mũno kwanja. Biũ biũ. Ũngĩenda mũjumbe kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, ũngĩenda gũkorwo ũkĩanĩrĩra nake, nawe ũkorwo ũgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera 0728913111. Weka ũguo, Mheshimiwa nĩ egũkorwo akĩamũkĩra ndũmĩrĩri ĩyo yaku. Mheshimiwa rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ nĩ tũgĩcera thĩinĩ wa matũra matiganĩte, nĩ tũrenda kuona mũingĩ kuma kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, itoĩ kana nĩ Mwea kana nĩ Ngurubani,
makirurugana horo igi mushere kwina mushere okoretwo kiuma ndio kana furi wa jawa kana shaina kana ni Tanzania na wakoro okihura muno biashara ya muigi kuma mwonoyo ore ogikorego ore hihi leto no mukoretwo mukihura nayo na njira hanate kana horo no okoretwo githi na mbere undu wa mbere maida maria Kenya ya sainire treaty ile ya soko huru undu wegi mucere wa kuma na nja no atwikire ni uringiraga Kenya niguo na ithuo ria tukoretwo tugika ithwe ta tongoria mwea tunyitanire na mweshimiwa witu tondu twakaga as a team niguo ni gutigirira ati mucere wa mwea ni wali kogona iso in the nation thini wa bururi mugima ni wamenya gwi kindu gitagwo mucere wa mwea tondu thini ma gutiri mucere wa isa mata wa mwea we ona we wana ure wana niguo niguo the best wira gwi ukoragwo na kamu kamushago kega na kamuru kega biu karagucireria karagucireria uteni dagwikirwo masara naki niguo asa mucere wa mwea ni ukoretwo ukichallengewa muno ni mucere ya kuma na nja okay na uduria wabata muno mahinda maria mweshimiwa witu atwitire twathurwo ugwo twaikarathi ni atwirie tucirie horo wa mwea na mucere wa mwea na tukiuma na njire emwe iri atungihota gukorwo tugiteithiriria andu aitu nayo na tukimuri request tari mweshimiwa witu tondu ndetweno no ihotekeire national government deke tugerie athia tupushere kure gugwitwo bunge mucere wa mwea uikirio thini wa the national food reserve na leo turari oguo wira wa mane hati mucere ni recognized na ni uigretio theine wa category ya food reserves ya the whole nation uria bebe igoragwo ni thirikari okay ni undu wa kuiga ni undu wa in case of ngaragu kugiria ngaragu mucere ni ura classified ole tondu uturaga utari watuika classified kuhitukira mujumbe wito wa mwea okay na leo turari oguo no ngirorire gatheti omuthi serious boat ni majiririe kugura mucere wa mwea na batamone na mono wa serious body gukora makigura mucere wa mwea ni gutigirira ati ni thirikari ni yaiga base standard ati gutire mundu ngiuka ku exploit murimi wa mwea na kumugurira thea mbeca beyirira guro ni thirikari ni thirikari koguo ya koroni ukwenda kwenderio mucere ni murimi ri no uthire ugure iguru ri uria thirikari irago and udocio ni gututurite twendete muno gutetera okay. Na kuhuranira tondu tutingegiria mucere wa nja wingire kiria kiho ni kumiki mucere wa mwea ni wagia thogora na wateithie murimi wa keri murimi wa mwea atuike wa kurorwo na njira igie kuheo kindu gitagwo fertilizers kana inputs cia mugunda nigetha cost ya production ya mucere wa mwea ithithi tondu iyo nio challenge ile tukoragwo nayo cost ya production ya mucere wa mwea eke mukulima kira cost ya production ikoragwo 40,000 na yum agri 40 soke yume gonia 25 yume te gonia 25 wedi na agri dada tu ni kuona profit igukorwa ikindu kinini ugo murimi de ikorwa agiteithika muno makiria so ure tukoretwo tukirwira ni undu ucio na riu undu ure watigara na turete kia mweshimiwa witu no ekuhuranira new CEO wa Bataraisa ikoragwo igituika availed okay. Kana ikireho ku murimi kahinda kare kagirire gakurima mucere undu ucio ona wa succeed na tondu twina mweshimiwa very aggressive na mweno ucio nitugwitikia maundu nimeguthia na mbere wega umuthi uyu serious body iragura mucere na 65 kwa umundu wothe urenda mucere kana ni broker kana ni private investors okay. Maragura kuma 66 kuthi na igoro okay yes. Mweshimiwa sumi yake toko ito isi Al-Shabaab ni shira koro shikigumira furi wa Kenya na shira koro shikitharikira mukawa wa Dusit huko mwena wa Nairobi mwena wa Westrad na ni huko menyinyetie ona inyone mwa koro mkihutio na jireno hihi itharikia lile urakorirwo kirana na njira ihana atia na thirikari hihi ni irakorirwo niranyitikanirite hari ihoro igie gukorwo igitharikio ni nyamu teno ni nyamu na ito ici wa mbere undu ugiuka gwikika undu wothe wikikaga gute mundu uramenya ni ugwikika tiga undu muvange ni ugwikika tiga aria mavangite makamenya ni ugwikika acio no makoragwo moe ni ugwikika koguo hati undu thirikari ingirakoretwo iharirire gukorwo ikihura na maundu megi ito wa mbere thirikari ito ni ikoretwo igeretie muno no ngitwe kuringanithia riu na mahinda na hau kavere riria twari twahuragwo uria twecirerio ni ngurani muno no ngicoka urore response iria thirikari itu ira respondire nayo undu uyu
nito girari na kashu watezi aige muno negua takoro matire kere tamika katire agerire let me tell you nie takoro kureo doeka guo adutasio mara arutire wirosio nie dide dona no, action no maheke no de maheke heo todo those guys negua they really did it na marati very fast okay. Todo keu nikio gikoretwo githina witu bururi wa Kenya ithwe wa mbere no kuga ni pole kuri andu ario the magutetio ni undu ucio todo ni urahutiria andu ingi na gutire mundu ngiuga ti muhuti todo agikorwo ithwe na ithwe turonaga turonagira TV ni tukona tari ku okay. Yes, did we know turari na mwanake umwe kwanja wagwa kwa wa poleni ari theini wa nyumba iyo na ratuika wa kuragwo okay. Mwanake wa muthuri twitaga mula chake theini wa town ito ya gurubani ni muthuri investor wa tene muno town iyo niguo na ni gutumara birabi ciakwa kwa family iyo okay. Na magia na hinya na maumiririe niguo ugu ngenda kuga thirikari wa mbere tumikomend ni undu wa wira mwega irarutire. In fact takwa matina akti ugo mara aktire na ore makore nikungirone kire ikuri njuraga no nyinge muno logo mara shokire riu kwa ikinyaria gukinyiria ndeto eno view kire tungiuria riu ni ndeto eno ikinyirio netikarugame okay. Makinyirie view nginya kuria aria ngimeciritie kubanga kaundu all the mikio todo network yo ni ne all the mikio gono either ne muge koyo ne mujaru todo ni gudira makire tuturaga tuya sababu ne sumari ginyona gikuyo tu ithini gikuyo tu ithini jaruo si ithini niguo ko gukutire mundu you cannot rule out ara sababu gate ara sababu ni somali hapana leo ni ithuo the twikare na tole kamiti ya bungero igire uhoro wa miji 10 niguo na ndio ni ke thirikari ehosagiririo ndu cio wa miji 10 okay ni wikirirwo initiative bio na miji 10 iroro kuma kura mashinani okay. Ando mamenyane wega sure thank you. Ah, mheshimiwa ndiakiona mwelekeo wako ikaneta las. Tutaba yote madama ito makuma studio, ni makro magetiria. No nyende tukirekereria ukiaria na mwingi. Ule wa guthurire, wale na mwingi wa county ya Kirinyaga, ndo mwe na bururi uri wothe. Ah, wa mbere no gucokeria andu akwa atebere ngatho muno makiria. Ni undu wa support ile mathiete na mbere na kuhe. Niguo. Na nio turenda merire di mareti down. Na joke dimere ni ngoretwo na programs igukorwo igithie na mbere ta riu ni ndi na programs ya youth igukorwo igithie na mbere cia kwariria youth itu tondu ni marora muno okay. Kuhetukira gikundi ndatho ndekire gitago gya spark ngorago patron wao imona cia university wow. Na ni tugukorwo tukiroro out program nyingi cia kwariria youth tugerie kumacokaniriria tondu twaga gwika ugwo ni tukajanjwo hashire ni bururi witu kama tukumathutha okay. So ngwenda kumedithiria mwaka mweru mwega na ndimere mwaka uyu ni mwaka wa wira. Okay. Na noguthi na bena kumarutira wira wega. Gutigira atine mako magiteithika kabisa. Tuma na mheshimu wako makore thini wa county ya Kirinyaga wekereta Ganson Mushina no dokumana ke rochini ro mo de gutigira te to akoto kyari maudu matikanete mege flori no do mwana county ya Kirinyaga. Au meta kore award ya tebere. Na uko mushere we korogo kyumana jirane ne. Oye kologe tokinye na goku mwishimu nene wana yofi. Mwishimu wa wakisha waka korea mwana wa Kirinyaga. Yeah. Magendia mwono makiria. Na omele madhi na abele na kurele lage kuyo TV ni ya mu. Ino ndio sheshe ni ili adhi na abele utogo liani. Sheshe ni shiyo the ili cheko shikime mele kina urodhi omi lage kuyo. Thank you. Yuma tafalira ya lage kuyo wadha la roka. Hali ya hodhi oge kurole. Lage kuyo la uroge na mahida mega. Na ke mwana nyaga adhi na abele na okugitira. Bye bye.